Ni igongona ria ruracio itura-ini ria Karega ward-ini ya Gituamba mwena wa Gatundu ya Rugongo riria rirehete hamwe family, arata na andu a itura gukenera unduire wa kihiko gia Charles Komu na mwendwa wake Salome Komu. Gucambicurwo gwa kihiko ta giki niguo gutumurite marakara gatagati-ini ga athuri na atumia mwena uyu aria monekete kwagagio meciria ni kuongerereka kwa ngero iria ikoretwo igitungio atumia. Ithuĩ twita athuri a Gituamba success ni twitikitie ati mutumia ni wa bata tondu ni ureha ruciaro thiini wa bururi witu na tukwenda gukania andu acio maragera atumia ngero ni tukuna kumera mane maratuhitiria muno tondu atumia mangithira thiini wa bururi witu kana rurire rwitu rwa Gikuyu ni rwahuka. Atumia ni mbere ya maundu mothe ni tondu na mahinda maria ma Jesu Kristo riria Jesu Kristo atwikire wa kwamba mutharabai-ini ni amambiririe kuona Jesu ni atumia ni amaciarire Jesu ni atumia uguo ri andu othe maragara ihoto cia atumia ni maratuhitiria muno ni tondu tiga ni atumia ani tutingiri guku thino. Kuringana na athuri na atumia aya, atumia ni itugi cia bata hari gukura na gutherema gwa bururi, makiuga njuragano iria ikoretwo igitafanio ni ugwati hari uthii wa na mbere. Iria nguona atumia ihoto cia ikiagararwo no ngaigua ngoro uru tondu atumia nio itugi cia athuri na ndigwiciria ona ngirora tari mundu utari mutumia ona kona ngurani muno na mundu wina mutumia. Koguo atumia maheo ihoto ciao na mateo na utoru ni andu agoro muno. Nenguria athuri aria othe tuhikanitie angikorwo nduraigua ni uiganire na mutumia waku kana mutumia waku ni akugitina na njira ringi muikare thi mwariririe mwone kwaririria etha athuri itura ore wirire athuri magithie kwao kuga ndina muiretu wanyu ndina mbori yanyu nawe ume hau we athuri acio macokie mutumia kwao. Moretie athuri guteana kwaga kwagarara ihoto cia atumia makimoria gucenjia migendere niguo bururi uthereme. Kuri andu acio maragarara ihoto cia atumia ri mangiratuika akugaruruka mamenye ati atumia nio marehaga ciana guku thi na nio marehaga maundu mothe maria maingi ni atumia makoragwo marugamirire kinya thiini wa mucii ingimahoya matuike akugaruruka. Athuri ni moritio kuracagiria atumia ao niguo kumahe hinya na kumahotithia kuigwa metikirikite undu uria wirikanite kuhanda ihiko wega na kuhe micii gikeno. Kiugo kimwe kia athuri aria mataraceirie atumia ao by the way mutumia ni aiguaga guilty na kaigua kenja hanini yake hiko no hindi ria muthuri oya mutumia wake athie kwao auga nimo niwe mutumia wakwa undu cio koragwo wa bata na wa goro muno tondu ona mutumia ucio ni aiguaga handu haria hagirire. Kwa mieri 3 tu kuma mweri wa kanana mwaka uyu riboti cia borithi cionanitie makiria ma atumia 100 ni moragitwo ndari iria cionanitie kuongerereka gwa ciiko ici na gutiga bururi na kiagago gia niki kiraria kingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Irimũ wa Njogu.